Kodogo Weto Muranga, Ukoga, a very healthy debate. Thank you very much for having those two gentlemen. I would think the same way Kororia is thinking. Netwe heredio adoya ai tokaito totoige metete these gods. Netwe heredio tokaito totoige totigo besa sigioka Korea tore. Ugakauga geithia senator no mwento enda kumuona muno na muke oversight arauga muka oversight ona mawira maria maraheanwo na maria maratunyano kuria thiini wa counties gucia kaundu athiete kaundu na mbere na mwena ucio asanti sana akauga mundu gwitwo Paul Jogona kauga kiuria giaku ni kama ningeulizwa kufungua msitu ingefunguliwa kulima lakini si kufungua kukata miti juu ya kiangazi ino negotiate directive ira raheanirwo na mutongoria wa bururi kahinda gatari kuraya muno no tucoke haha kindu gigwitwo devolution haha turarora na wanje kurora mundu gwitwo governor wanje kurora mundu gwitwo senators wanje kurora andu megwitwo MCAs wathikiririo kona anga gukiri na mbeca nyingi muno irathie maundu-ini mangi itarakinyira wanje ko haria hagireire twire atirire we wita senator wa mbere nuiritwo oversight mbeca iria irahuthika kuria for example county yaku ya Murang'a no muthuri ti ndaitari kangatari ndagwitaga agikara thi kumenya uria kwa allocate mbeca ici ndagwitaga riria kwenda kumenyekana uria kuhanda budget ikivango ucoka gukana stukira maundu ni marekekire gacira gaka karagerwo ni kururia adira na report sasa twire ukirora muno we riu kiri kuria bunge ya Senate niguo thank you Jenga nyabe juge approach ya kururia is quite revolutionary na gwiciria ni kindu kibataire kurorwo no ndikimuririkanie ona mbeca cingitiga kuneo governor ithuke cia kuneo ringi ona levels cia member of National Assembly kana MCA recurrent expenditure ndiri hindi kaga ko kire tungiciria ni korora tondu kire tumajuge ndiri hindi kaga ni tondu na thibitari cio dispensary yako no kurikia ndiko marigitari na no maririho mishara ko recurrent expenditure ndiri hindi kaga kana mbeca cia kuhuthika kana mishara na maundu mao mweri guti hindi gakiaga akiringitikania na muhimi wa kururia ni horo wa kindu gigwitwo ghost workers andu me mafuku-ini ati ni aruti a wira no matirutaga wira ni marihagwo county yothe bururi wa Kenya ni bataire gukorwo idirite no horo cio ne karikia ne kanina gutibataire tondu ucio ni ungumania tondu kurero mundu ni aruta wira no gutire mundu ni ariho mushara no actually de wira ka kuruta tondu kuri andu acio mandikitwo akuhata acio kugwetaga na ni andu nao ni andu itu na ni andu a Kenya na no mekwenda nao magikiruta wira ucio no marakiona uboco wao na koguo tutingiuga guke ki system gikumeheria tondu gikumeheria othe mundu othe uraruta wira genuine system iguka ningi imaikie nja othe ningi ndiguka wega tondu andu icio ni makiona mugate wao na ni meukiaga ihinda ria kuona mugate wao tuge horo wa devolution kana horo ucio warehire thirikari cia matura ni horo njitikanie na mwecimiwa ukwendwo uikarirwo thi wicirio na ni hore ndajuke riu he kiuria giaku kiuria wajuria ta senator go oversight governor wakwa atia nyabe juge na nie uria nyitaga kana interpretaga oversight uria bataire gukorwo mundu uri haria gitina-ini the primary responsibility ya oversight county ni MCA ti senator na ndauga uguo niki tondu riria governor abanga na nimurekaga na mwecimiwa kururia mugagweta senator ndetagwo mibango ya governor uria kuhuthira indo na koguo ndingihota gukorwo ndingihota kuga haha itibataire kuhuthirwo tona ukibangwo itiriku no MCA mibango yothe ya governor na yothe ni ukiukaga through a budget ni marehagirwo mibango yo kuria county assembly na makarora budget ino ria governor abangite gwika in fact gutiru du governor angihuthira mbeca cia county
assembly itahitukitie na koguo the primary responsibility of oversight kana hale ya muthingi andu aria mabataire muno kurora governor akihuthira indo kana rahuthira wega andu acio ni MCAs getha korwo budget ni mona ndibangitwo undu guteithia andu a county yao matigahitukie budget iyo tondu senator ni acoka kurituhirwo muno governor ni athire athondeka ekuhuthira mbeca na njirana na atwarira bunge yake ya county na yahitukia ona senator guka kuga mbeca itirahuthika wega na governor ni akihuthirite kiwatho tondu ni ahitukiirio budget ni MCAs senator ni kuoneka hitari tari kindu gitwa witch hunting kana witch hunting areka urenda kuhura riu governor witu urenda kuhura governor witu koguo ni no nyende kwira eroreri itu na andu aitu a Kenya mundu uria muno ufataire makoragia ciuria indo citu irahuthikirio muno uru niki ni MCA tondu ni wahitukirie mbeca icio ihuthikio uguo senator ahana judge kana magistrate ona ngithia kore andu makinywa canga ona ndabataire kumaniria thigari ni cibataire guka imanyite irehere jaji na irehe uira riu jaji atue cira MCA ni mabataire ma oversight mona gwikuruguta rathie wega ni manyite thirikari ya county na mathina macio ni marehe riu senator kuria senate na nikio nio manetwo ningi hinya wa kurugamia governor wira kindu gitagwo impeachment mamu impeach areho riu ningi senate riu tuthikiririe hau na koguo no nyende go correct ka misconception gakorwo keho to taru na gwitu Murang'a rimwe andu aitu na ni ndimendete muno mahuragira kunjira makahana ta marona tari nie tajikaraga hau nyone mbeca ni cia uthika andu maikara hau ni ma MCA ni no njae kumenya kaundu kangi andu aria mathondekire devolution mateciritie ni taru senator ndane gumbeca kinya cia maguta nuri nginya wabici taru na kuria county wabici ni turi tunego mbeca cia wabici yota iria muheshimu ya kuneo ona ko ni ndina constituency mugwanja no mbeca cia wabici nguneo ro iria muheshimu araneo constituency na koguo senator ni akwarituhirwo muno ni maundu tondu korwo no kuhoteke kihoto kwirwo wa mbeca cia uhoro wa wabici bataire kuneo mbeca cia wabici maita mugwanja ma MCA ma mundu gwitwo MP tondu dina constituency mugwanja gwitwo Murang'a kwa ngerekano no gwitiguo kuhana wabici rikiri nayo no bia cia guko facilitate ati no nyume haha thie ngone thibitari ni tuge ya Muriranja uria Murang'a kana juge ni nguthi ni ndinetwo mbeca kinya cia maguta ni no mushara hatiri kindu kingi na koguo digenda nie kuna debate ino yoke atari horo wa tubeca no riu hena thina ni ndenda guthie kuona handu hana muradi muna hi governor areka uri urathie no ni ndinetwo kinya mbeca cia maguta kana ona mbeca ikigurira andu aria nguthie nao hau mai makunywa kana hihi ono ndu ingihota kwandika researchers authie koguo he maundu maingi muno mangienda kurora no ndikiugia atiriri debate yo yambiririo ni mheshimiwa kururia ni debate tukwendwo twicirie horo wayo muno na jitikanie nake na gicunji kinene muno ati bai kune governor mbeca taru tuwe gwitu Murang'a ena wodi rate fai ona mundu ucio kumenya mathina maria mekuria wodi ni rate fai ndakimenya koguo ni no njugia ndiriri debate yo tungikorwo twi nayo twicirie no tuhote ku empower MCA ona ko governor ni gukorwo hina gwina mbeca iratu mwako governor ni guikara ri ni tondu wa maundu maria manene tondu ndungikie trust MCA wa Murang'a township ward ati ni ura mane ni wina thibitari ya Murang'a level 4 hospital ni winayo at least guko kwina ringi kaundu tumaundu turia tunene governor ararora kana tukieherie governor it's quite okay maundu manene matigo makirorwo ni thirikari nene tucoke tu empower MCA getho MCA na hau ni hori system yo uragweta ya Zimbabwe ingihota kuwakira guku MCA itura riake ni nini mbeca igatumwo ku tucoke tukimenye MCA kana kwi kamiti gutumwo kana andu mari
thirikari nene bado iko na responsibility ya gukorwo tono turakibatara ni competence ya andu aria ringi magikorwo maki tondu athuri atu ni meguikara thi no mage hihi gukorwo hi magikota conceptualize wega kiundu lakini magaikara thi andu magetwo uguo mweshimi warauga magacira ithuĩ tũngĩenda nona no hagikorwo hihi na kamiti ingĩ formeto no MCA akorwo niwe munene wa mbeca icio uguo njitikanie nake partly no twae kubatara gavana na thirikari yake tugie na thirikari tunini neo devolution niwire afiu MCA akorwo netwo ward fund kaundu karia gwitwo na kugie na system njega andu marikaraga thi tondu naguo ndungikine mundu ukimune mbeca oro uguo no na gavana nayo mbeca ningie na bunge ya county iria ikaraga thi nigetha hitukie mitaratara yake no ucio ni undu ungikika uthondekwo wega twethe ataaramu tondu nima mbeca citu na nikio ngucakayaga ni horo wa kuruta turukana mbeca iria ikuretwo gitu matura ni nyingi muno na nima nyingi ciacio itikinyagira itina mautungata matikinyagira andu aitu na gugu gwiciria ihinda riega ria twicirie kana no tweherie thirikari ici cia county ona kosenete kuoneka ona kiehere no andu aitu makinyirwo ni motungata tuthondeke uguo tondu andu hindo tu taima rĩera-inĩ nĩ tũkugaga tũtibataire gwĩkaga gũtua matua maitũ kana decisions citũ ũgĩciria atĩ niĩ ndĩ senator koguo senator angĩehera niĩ nĩ ngwaga wĩra tondũ ndũkĩrĩtwo ndũngĩkĩruta ndũngĩtungata mũingĩ na njĩra ĩngĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩna bata mũno nĩ twĩcirie nĩ atĩa Wanjikũ arĩkinyagĩrwo nĩ motungata nĩ atĩa mbeca iria ciatũmwo nĩgetha igahe Wanjikũ motungata nĩma irĩhũthĩkaga nĩ ũndũ wa Wanjikũ no itigathiga mĩhuko ya andũ njoke njuge he kĩũria wa gwĩtaũkia atĩ tũkaovacaitaga kinya mwandikanire na nĩguo tũbataire korwo no tũwaki wega na MCAs kaũndũ kau no kahoteke no ka mũico biũ nĩndaririkana njoke njuge andũ aitũ nao kũrĩa matũũra-inĩ no marĩbatara tũkorwo tũkĩmera mũno wĩra wa senator tondu na ukiurio nginya barabaranga yako ngukwira yako senator no indanetwo mbeca na nini cia guthondeka bara kana guthondeka ki senator no mushara neguo no haria ngwenda gukanjenga ni hariri tariu ni andu a Murang'a no nyende kumaririkania ingiono tariu ni thi handu tuge ni mathiko turi kana uhiki kana igongona ria muthemba ni thi kivyangu gavana coke ane ogite haha turiganitie no ni andi gukiwini aroka le kugora mitandao makaja Murang'a ni athira gavana matindaga na senator riu ko ri andu itu no mekwendwo na makimenye atiri senator na gavana ri tiro na ni tuguthi ni andi kumenya ni aroka agore hau kana na ni thindi mukore ndikine ogite haria ri na no ndikimugeithia tondu thikiri uthu koguo andu itu no mamenye atiriri matukue wega na matwitikie ni thani andu a Murang'a mamanjitikie to ni ndimonoki na ni tutigikara thi na gavana twariure tungiungumania mbeca ciao na njuga ndi mbere ya Ngai njenga no ni atiriri riu akono mukenda ndikimenya ningi mitaratara uri ya gavana arakibanga ri na mwatona nake ningi ni baba njuru riu andu aitu nao no kwendo nao makimenye uri gavana na senatari titho no the mare andu matungate county koguo hau naho no he kwenda na andu aitu magikorwo makirora ni ndona andu aingi aha makiaria uyu akauga I agree with those two gentlemen completely riria twari na mayors we would collect more funds gukira riri twina governors ona funds tuticionaga yakwa thina wa wihane thina munene ni andu matamenyaga na njitikanie na senator gwa rauga ego toga county nino cia iroko nino county government nino tondu na ta senator ni MCA senator not MCA ungimuria wira wake ni kiri erito ni oversight ya county ya county na MCA no oversight ya county etigo no senator uyu ri atiri handu he watho ugite tiga guthie bunge guku bunge ya senate hatiri handu angi yugite niki arikaga county-ini yo arerwo niwe wayo
Senator wa Murang'a hatire handu office-inĩ ĩyo headquarters cia Murang'a county eigĩirwo office akĩrorage arakĩrorage hatire handu committee yapiaga before senator wao kana ministry kana CEC kana PS account moke macokie ciũria cia senator. Uguo wĩra ũrĩa MC arutire wa oversight ona wa impeach noguo na aya senate moka kũruta. Uguo nginya kwĩna duplication ya oversight. Tondu o wĩra ũrĩa senator enaguo nake mũndũ gwĩtwo MC nĩguo mararuta. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ũguo rĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Mheshimiwa Nyũtũ wiki wĩito no ndio mĩigwe wiki eta senator wa kũrora Murang'a ũrĩa kũrathiĩ nĩguo rutagwo nĩ ma MCA mothe na speaker wao na macrack mao na budget yao yothe. No wĩra wao no oversight. Maruta wĩra ũmwe. Rĩu senator atigĩtwo wĩra wake no athire mathikwarie thĩinĩ wa kaunti ĩyo yake. Ndarĩ ũndũ ũngĩ hasa angĩra substantive. Gũtirĩ wĩra atigĩirwo nĩguo wake. Bara no agwetire uge through MCA kana through governor. Gĩthomo through MCA kana governor. Gũtirĩ wĩra wĩ wake hasa. Tondũ nginya wĩra ũrĩa marutaga nĩ ũrutagwo nĩ auditor general wa kũrora mathabu. Nĩ ũrutagwo nĩ CC ĩrĩ oho no ĩrĩrora na nginya DCI yothe nĩ maroraga. Ũguo wĩra wa kũrora mbia rĩ ũrutagwo nĩ DCI ũkarutwo nĩ auditor general na ũkarorwo nĩ ma MCA na ikarorwo no nĩ senator othe. Rĩu bunge ya senate wiki nĩ njiganu kũrora ũrĩa kaunti ĩrathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ harĩ na watho ugĩte atĩrĩrĩ implementation ĩtanekwo ya mbia senator mbiarore na consult andũ. Rĩu gũkũ no wĩra ũmwe ũrutagwo nĩ ta andũ 10. Hau nĩho mbia cirorera cia mũingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa magoti. Devolution nĩ ĩcokio thĩinĩ wa matũũra thĩinĩ wa ward kana thĩinĩ wa constituency. O tũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya mayor mũndũ ũcio auga nĩuga wega mũno. Nĩgetha magoti marĩa moyo Ruiru rĩ hĩndĩ ĩrĩa aruta Ruiru mũthenya ũmwe kũrarĩhagwo magoti mirioni 2 o mũthenya. Mirioni 2. Garissa maruta ciringi 10,000 o mũthenya. Igoti ciothe cioka kũgayanwo rĩ magoti KRA kĩgayana rĩ ũrakora mbia igayanagwo kwĩna equalization. Nikio mwana wa Garissa na Marsabit na kũrĩa kũngĩ na Mandera basari yake ikoragwo kũrĩhĩrwo taxi okay airport ya Jomo Kenyatta athiĩ agathomere nja wa bũrũri. Nĩ mbia kũingĩha no nĩ mbia matarutire. Bicio matiacirutire icio makoragwo nacio tondũ mathĩnja ng'ombe matirĩhaga igoti. Mbũri matirĩhaga igoti na kũrĩma matirĩmaga. Ta rĩu senator uga point njega mũno ona no ya kũhũthĩra hakiri tu. Ũngĩtũmĩrwo CDF Garissa na kũu kũngĩ kũmĩte ũguo kũmĩte nginya ng'ombe igakua. No kuoya mbia imwe wenje borehole iyo ũgatũra borehole na borehole nĩ mirioni 2 ĩna itangi igũrũ. Maĩ ma kũnyua tu moneke. Ũtiĩ kũrwo atĩ he mwana ũrakua nĩ maĩ ma kũnyua. Atĩ he mũndũ athi kilomita 80 gwetha maĩ ma kũnyua. Maĩ mũngĩenja na nĩ rũgano rũkĩte tũkerwo kwĩ maguta turũkana na maguta mena goro gũkũ. Mbia igatũmĩrwo nyingĩ gwetha ngakĩng'ano nyingĩ no betũrũ ĩrorete 200. So nĩ ũndũ wa ũguo rĩ devolution nĩ kwenda tũmĩrore. No korwo nĩ devolution ya gũikũrũkia mbia kwĩ mũingĩ ĩikũrũkio kwĩ mũingĩ ti gũkũ gatagatĩ. Ĩyo ya gũkũ gatagatĩ nĩ devolution fake. Ĩrĩa ĩkuo mũthĩ nĩ devolution fake. Tondũ reke ngwĩre ndũngĩnjĩra atĩ mbia itũmwo national government cia mathibitarĩ ciũke ciarĩrĩrio Kiambu na itirĩ irakinya kwĩ mũrwaru na mũrwaru akomete thibitarĩ Thika. Kĩndũ ta health nĩ ĩrutwo gwĩ county pio nĩ iremete. Ĩcokio gwĩ thirikari nene. Rĩu niĩ ndĩ MP hetwo mawĩra merĩ tu nĩ mũtũrutaga national government: security
na githomo umuthi uyu ni thukuru cia gwakwa ciothe high school ciothe cia day gutire mundu ta na form ya bursary kuma form 1 nginya form 4 na ndarora na mundu wothe university na maria mangi apply bursary twina cio igayo uria cigana andu magayane no cia county ndungihota kumenya ikaheanwo ri iraheo ni wodi iriku kwi wodi cia andu ingi gukira andu aria angi taru biashara wodi ndungimirigithania na kahawa wendani andu so otoguo mheshimiwa auga kwina county cie wodi 60 ta Kiambu riu ri governor witu ri andu wodi 60 na niguo wodi imwe kwa njai nene guku Kiambu ri maundu mau mothe ona ungimwita harambe icio ciothe ona ungimwita ki kumanage ni undu munene muno na undu murito maundu mau ni maikurukio kuria thi ona kabanga bana atigwo we mwenyewe erwo niwe munene wa MCA mau memo no gutire thirikari rarano ngari icio ciothe ni cikurukio ku MCA o wodi ni gairo ngari ciacio manyuage maguta mao tondu aruti a wira murero maruta thiini wa county citu matirutaga headquarter-ini maruta thiini wa sub county ndi makineo othe MCA na MP koguo ikikate horo wa ungania wa magoti tungicegera kasira kaure ungania wa magoti na gukorwo hana ungania wa magoti ni ucokio ta hindire ya kiria hindire ya makanjo mwarogota mbia ni gukorwo na clerk wanyu ihuthirirwo ku taru thibitari ciagaga cindano ikaga nginya tuindo twa raithi muno niki tondu igana riria urihaga haria thibitari no nginya ria mbere thi county treasury igayo ringi riu ningi cioke ikagayo ri na mundu ekwenda cindano muthi wiguage urerwo bisa theri ukandikirwo bisa ukahurwo na kuja na ni bisa ingigurwo na mbia icio cie ku thibitari iyo no matire na power ya kuhuthira thibitari yothe tari ya county bururi uyu ni cio koretwo igiteithia andu level 5 guthi na iguru tondu ni ikoragwo na national government no level 4 gucoka na thi andu ni magikite muno. Senator, is it high time then tukirore kindu gigwitwo constitution itu? Yes, agreed. Tucoke riu haria ona koti yothe Devolution Act ni rabatara ikarirwo thi iciririo ringi tondu mane ati bunge ya Senate kwa ngerekano ndiciritio wega wira uria ebataire kuruta na ri oversight na thirikari cia county na kaundu kau ndirauga ka na ni ngoretwo ni ndi advocate munene muno wa kindu gitwo ward fund ona tondu 2017 ni ndarugamite giti gia speaker wa Murang'a County Assembly ni MCs damera kindu kira ndari ndimabaitire ni kindu gitwo ward fund noyo njire ya motungata magikinyirira andu aitu nayo tondu MCA ni anamenya ndaraca ithukite gataraca gathukite ni anamenya gatura gake ni kanini mutogu ngugita humbe MCA no hote gwita mucemanio wa andu ake amatura mothe menya umwe na macire na andu acio na maiguithanie ni atia makwenda gwika na mbeca ciao na koguo structure no muhaka eciririo ringi otherwise miaka 10 tukoretwo na devolution ni onekete motungata maria mendagwo makinyagire Wanjiku matiramukinyira na koguo ri tutingituroro hau muko yuga gutire mundu cokagia kara haria arumeiro turi arume already no kara tukaigite oro hau twarumeiro koguo yes it's the high time tuikare thi tugie na national debate tumenye uria tungika tondu naguo ndu ucio ngugiciria maundu magithorwo ni hekwenda ningi hakigenda kindu gigitwo kura ya mawoni kana referendum no ni mani turabatara ku rethink devolution tondu ri hana umuthi ndiri undu irateithia andu aitu na ni mbeca nyingi muno iratumura kuma tura-ini no ona itimenyeka kureithiaga koguo yes I agree with you ati ni bataire korwo ringi no dikiuge ndioi kiria gi thiini wa meciria wa muhima kururi akiuga
tonine ninje ma MCA tutigie senator no gwije mauru mauru muto fatete kwaririria tugiciria horo wa act ya devolution kana that chapter ya devolution twicirie ni ma nu turafatara to devolution yo ina fata hau to betu itikaniriria ati turafatara thirikari cia matura no twicirie ati structure gukorwa ririku igukorwa thirikari hana tondu ria tukoretwo nayo ri although some of them they got to see very successful taruma kuruto makueni ni makoretwo no makuire ni monete matunda ba devolution no ne gwicirio na kouri tugicenjia structure ri no tuone maundu better kana mege gukira macio mekitwo na koguo I'm in agreement ati nitufatirire twicirie ni ati atungika behecio ni nyingi muno cikoretwo cikiura tari tungiciria tuge kindu bilioni 300 maite o mwaka miaka 10 icio ni mbeca nyingi muno gukorwo tutine kindu turonania njoke ona ite kwenda kwambararia muno members of National Assembly umane ati tubesha tu tutumagirwo MPs twambararia pio tu tutumagirwo MPs twa CDF actually onawe kuria umite njeka ni ukuona tumaundu twa CDF no wage ma county no cio ni uma wa maundu taro ni gwitu Murang'a ni nguona ni gitone ngithia ni njitagwo muturi matura tondu ni thia muno ku ukona tumaundu kane ga CDF kane ga CDF no wetha wa county ndurona na taro Murang'a gwitu twina constituencies mugwanja ono ngiuga manetwo mundu igana ria 20 koguo mwaka maraneo milioni ta 800 kana kenda na county iratumirwo bilioni 7 gaturumo kindu na koguo gwiciria ni kio tubatari twicirie turia atiriri angiko ni turona wira utitwo ni milioni 800 ri no wira wa bilioni inyanya tutirona ri na kuriona own source revenue koguo no ciuge kinya bilioni 9 na kuri twicirie handu haha bataire guthia atia no mbeca ibataire kuneo ni ure wikuru aragomira itura inene kana ni uyu urarumira gatura kanini no riu hau ri na kururia ndego ikena ni hori riu naguo twane ma MCA mbeca ri ma MP na muri ma National Assembly ri na ni matigwo ma oversight national government na kiria CDF yehere. Alright? Tolu besa ni ciare ho. Yes. Onake riu nake MP ndarabatara gukorwa kineo mbeca to cia neo MCA ri riu tutige MCA ni waneo mbeca members of National Assembly na ori turute wira ma oversight national government ma represent andu wao na ma legislate mawira mau matatu koguo tweka devolution it is going to cut both ways tete no governor kweri ungerio na thirikari yake ni devolution turaikara thi twicirie wajikuria guteithika tino mutongoria uri koragwo wa control indo icio uri wajikwe guteithika twagithie ke ward ri MP nake eherere horo wa wetigirwo mawatho good MP atigirwo ithuĩ tutigwo na devolution to oversight devolution to senators to represent andu aitu na to legislate maundu ma devolution na oli MP, I mean members of National Assembly now maki oversight national government ma legislate maundu ma national government na maki represent andu wao maundu ma national government na kwa guo riu act oli I don't know what Korea wants to be tomorrow kwa guo ndakaka wake propose yogu akienda ati agiciria na MPs no matigirwo mbeca to devolve to the whatever ni mbeca ciothe kwa guo ni debate gugikorwo inena nene to riu matingitikira kuhitukia to ni macamite tubeca twa CDF matingitikira kuhitukia na ithuĩ tutire thina ithuĩ ni twamenyeria guikara tutarĩ na mbeca ithuĩ twenda ikinyire waji tutikoragwo tutumire na nyambirire ona mayo macenjio ritwa gwitwo senator ngetwo MCA Tafadhali na yake mure. Ina kemo tuikirie ndo tutigetie oneka nyinyi muno tuko tukirekereria thiini wa tabarira yake mure tuikirie na arua coke kaida gatari kunene.